Arũrũngani arĩa megwĩcirĩtie kũiya na kwananga indo cia mũingĩ mwĩiria borithi makinyĩte taũni-inĩ ya Naikuru matiuma na mũnyaka amu makoranire na mũmbunge wa Naikuru ya ithũĩro Samuel Arama nja ya nduka-inĩ ĩmwe ethaĩte na mũcinga na ndagĩka nini arathukia mũcinga rĩera-inĩ kũmaburunja. Arũrũngani aya arĩa mekũbingĩte barabara ya Naikuru kũthiĩ Eldoret itũũra-inĩ rĩa Kolen rĩrĩa maobithaa a borithi makinyire makorire Arama anyitĩte mũcinga ebarĩirie kwĩgitĩra na biacara ciake. Mũmbunge ũyũ ũrĩa wonekire atekũgwagwa aiguĩkire akĩũria maobithaa a borithi maikie ngono arũrũngani arĩa mekwanangaga indo cia mũingĩ akiuga onake nĩathiĩte hathara ya gũthũkangĩrio indo ciake. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.